thayo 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 getwo muthamaki togno togno kana titi ade musera wabare yakago muthuri na dugatha yake amakiama handu kiaruma inwe ni mugiro kuria nguku kwa mwendwa waku litaria mbere inwe ni mugiro kuria nguku litaria mbere kwa mwendwa waku inwe gikono wari ile nguku kihiko gyaku gathireire o hau agikoni urite kana gakuwa nguku kwa mwendwa waku ukaino kanayo ni ufatie kuyohora kuinagura agikundura nikio gatiro nikio matuma mugiane nikio gatuma wendo thire nikio gatuma feelings na guza isanio na jikaikanio sihuke na ithire ugiria nguku kuri uhikanetie ria mbere ni mugiro munene muno akihiko kiu gitingirugama gitingie handa na kiehanda ngiuranio we kwĩrirĩria arũme angĩ we kwĩrirĩria atumia angĩ nĩ ndagĩka koguo nĩ wega wĩnagũre nĩ wega wĩyohore maũndũ marĩa waneka ĩndĩ nĩkĩo nginya thoni matarugagĩrwo mboco getha gũtikagĩe nginya mũndũ ũgũthuria rĩrĩa mũkwaria akĩũragio thoni na irũga ta kĩũra ĩndĩ nĩkĩo nginya ihĩĩ citathiaga thoni gĩtikoragio thoni na irũga inyuĩ nĩ wamenyeri iria cirĩagwo thĩinĩ wa thoni cikoragwo na nongorio ikarongorerio angĩkorwo nĩ njahĩ nĩ irĩ nongorio ciacio angĩkorwo nĩ minji magagĩkĩra nongorio ciacio nokorwo nĩ cia mũkano citiarĩ citũ njahĩ nĩcio ciarĩ citũ na mwere na njũgũ nĩcio ciarĩ citũ ĩnũĩ ndũbatiĩ kũruta ngũ kwanyu mũciĩ mũirĩtu ũtware gwaku indo iria ũtangĩkua nĩ gũgũtarĩra wĩ mũirĩtu ũhikĩte na wenda kũmenyerera kĩhiko gĩaku ndũkanakue ngũ kwanyu mũciĩ ndũkanaheo mũgũnda kwanyu mũciĩ na ũngĩheo mũgũnda ũcio arĩ kĩhĩ wĩke igongona rĩa gũkĩhe ũcokerie mwene mũgũnda ũcio okorwo nĩ thoguo ũmũtue na ũmũcokerie mũgũnda ũcio wake koguo twaiga nĩ ngũ matwaiga mũgũnda moria irigũ irigũ ngũkũ ũhiũ nginya irio hĩu na angĩkorwo wanakua nĩ ũgũgĩbatara kũnagũrwo nĩ ũgũgĩbatara kuohorwo nĩgetha mũtũrĩre waku wagĩrĩre ũngĩona mwagucania kana hihi wanakua atĩ ũgakua irigũ kwanyu we wĩ mũirĩtu ũgatwara kwa mũrũme guo kana amoria irigũ kana amoria njaũ kana ũgakua ngũkũ ĩ muoyo kana ũgakua tĩri kwanyu wĩna mbara na mbara ĩyo nĩ ĩrabatara ĩhorohio tondũ yaga kũhorohio ndũrĩ ona wega Mũrungu mwĩretha tũiguĩretha athiĩ na mbere na gũtũthathaũrĩra athiĩ na mbere na gũtũikũrũkĩria athiĩ na mbere na gũtuohorera nĩgetha mĩrimũ ĩrĩa ĩtũrũmĩrĩire mĩrimũ ta ya cukari mĩrimũ ta ya pressure mĩrimũ ta ya mĩthiori mĩrimũ ta ya mathĩna ma nda mathĩna ma mĩtwe mathĩna ma maitho mathĩna ma gĩthũri mathĩna ma mahuhĩrio tũteithĩke tũmenye kĩrĩa gĩbatiĩ gũtwarwo nĩgetha tũtware nĩamu nĩ kũrĩ ũtiganu wa ndwari na mũrimũ ndagĩtarĩ arigitaga ũrimũ nayo ndwari ĩrigitagwo nĩ ũndũ wa gũtwara kĩrĩa ũbatiĩ gũtwara nĩgetha ũtware watwĩrwo ũrĩagwo nĩ mũgongo watwĩrwo ũrĩagwo nĩ magũrũ kau kamori no ũgatwara na wĩkũrĩ gũtwaragwo mori igĩrĩ ona nginya ithatũ ona kana nginya inya koguo na gĩkorwo nĩ watwarire ĩmwe na no ũrarĩ ũrĩ mahĩndĩ menya kwanyu etha njũgĩ tũkwĩre nĩ cigana ciabatiĩ gũthiĩ angĩkorwo watwarire mwatĩ na harika hihi kĩu kĩa mwatĩ na harika nĩ ngũmũhe thĩinĩ wa itĩna rĩngĩ na nĩ thayũ ũguo tũrangĩre nĩgetha maũndũ mothe magĩre thayũ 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 ngetwo mũthamaki togno togno kana titi ndiĩ ngoragwo ndĩ mũcera wa mbarĩ ya kagũ na hamarika merĩ mokũru wa thĩ niĩ ndĩ maina macio makũrũ macio marĩ ngotho mbere ĩtuĩka na ndĩ gĩthũmba gĩthaku kĩa maitũ witũ gathiori kũngũ maitũ ndahunyũ wake na thingira wa mũthamaki no gũthiĩ na mbere na nĩ thayũ reke twĩrĩgane njetha na niĩ ngwethe twaranĩrie tuonane nĩamu maronana marĩ nduĩrĩro na nĩ thayũ.